Fertilizer eyo ĩrĩa ĩroimĩte gĩcũa-inĩ ĩgĩtwarwo thito-inĩ cia rũhonge rwa irio nyũmũ mwena wa Kitale iratwarirwo kwa mũndũ kĩũmbe na njĩra ĩtaramenyekana, na tiga nĩ gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ, maobitha a ũgitĩri matingĩramenyire. Hau na hau firigiceni yambĩkwo na ngunia 2,515 cia fertilizer ya NCPB yanyitwo. Kuma na ngunia 2,515 ire ngunia-inĩ cia cereals na ngunia ingĩ 990 cie ngunia ingĩ cia itarĩ cia cereals. Arũgamĩrĩri a rũhonge rũu marenda ũthuthuria wa naihenya wĩkwo tondũ ciumia 2 hĩtũku fertilizer ngunia 4,000 nĩ cirega kũnyitĩkana igĩkĩrwo makunia-inĩ mangĩ nĩ tũrĩa nĩme. Ona Meru kwarĩ ona riboti ta icio. Tureciria transporter nĩ kũiyaraire fertilizer ĩrĩa ara transporter agĩtwara Kitale. Na kwoguo tũkũria borithi marũmĩrĩrie ũhoro ũcio, meke investigations, mamenye ũrĩa fertilizer ĩkinyĩte gũkũ. Fertilizer ĩyo rĩu ĩrĩ moko-inĩ ma NCPB, ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere.